na koragwo akiandika aigerera rwambo mwaki-inĩ na nĩ kũrĩ matamakagio nĩ thogora wa mbũri ĩyo nĩ kũrĩ matathiraga magĩtara kaiga gutira makania but the end justifies the means mwisho onoko it will take me 2 years gutira makania na guturo hau aspendaga ginya ona ore oraspendirwo akakira kona atira ndakona uhoro no ona no kunjita tukanywa tukainuka etereire rĩrĩa ũkeheria mĩirigo ndio gakorwo kimwita kagethe mũragie kanyonia ndio rĩa kuonetie gaga bute ndia moyo ugu nie ndieciragia no tukinyanie hau I really regret atigwa gethe nyina wa mbura te andu mekumuguragira ande ndimwetire handu ndamuna oke ndimugurira kamwe ona na riu ni ndimwira ande ona ingia mutana woke we menyerere